Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Bengi ya Thĩ nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano mĩhĩtũku, ahũri biacara anini makinyĩria mirioni igĩrĩ turuma igĩrĩ nĩ makorirwo magĩtirania mĩrango ya matuka mao, ndeto ĩrĩa ĩragiritanio na kũritũha kwa ngarama ya mũrutĩre wa wĩra bũrũri-inĩ hamwe na ahũri biacara anini gũkorwo mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko. Thirikari ĩno makĩrĩria nĩ gũtũnina andũ anini tondũ ta rĩu ũguo rĩ ingĩkiuga mũndũ mũnini ti gũthira arathira nĩkĩ nĩ twabutwo ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndabutwo ndĩna mwana secondary ngũcoka ndĩmũthomithie nakĩ. Cukari tũramenyerete kũgũra ta ciringi kĩndũ ta 70 thaa ici cukari wĩ ciringi one, more than 120 bob so ũgakora tũrĩa tũnini ũrathũkũma nĩ tondũ wa indo ciothe gũkorwo ciĩna goro ũgakora hatirĩ kĩndũ ũratigia. Mwerekera ũyũ noguo ũronania maũndũ gũkorwo mehereirie ona makĩria mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa kĩgĩna, kambuni nyingĩ ũmũthĩ ũyũ igĩtarwo hathara, ndeto ĩrĩa mũthia ĩrahinyĩrĩria andĩkwo aingĩ kũrĩithio mĩciĩ ta kũi, gũkũ mbĩgĩga cia mĩcara ĩkĩonekana kũremerera makambuni maya. No rĩu andũ aya me maobici maya manene rĩ, mbeca iria twarĩkia gũcoka kũrĩha igoti thutha wa kũruta wĩra na kũgũra product iria tũragũra rĩ, nao andũ aya makarĩa mbeca ici. Nĩkĩo ma nginya akorwo nĩ rent nginya andũ nĩ mararemwo nĩ kũrĩha, nginya nyũmba nĩ iremete andũ, ta rĩu ũngĩthiĩ street -inĩ andũ marakoma aingĩ mũno mũno mabaranda-inĩ. Ndagĩtarĩ Paul Kĩbico nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri na aroiga harĩa mbũri yatereire mũriha nĩ mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa bũrũri wekorire gĩterenge-inĩ kĩa ndebe ya ithurano maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Kũrĩ kambuni imwe ciambaga kuoya ikũbuta andũ othe makamba kwĩrwo tũkũmwandĩka afresh mũthiĩ mwandĩke mwandĩke marũa afresh nĩgetha mũcoke mũcokio wĩra-inĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩna advantage harĩ mwandĩkani. Number one kũrĩ mũndũ ũiguaga ndigũcoka mũcara-inĩ na wĩra ũcio na terms cia mũcara ũyũ mwerũ ũcio akaumĩra. Koguo mũmwandĩki agateithĩka tondũ ndanamũbuta wĩra ũndũ angĩthiĩ kũmũthita wĩra-inĩ tondũ terms nĩ ciacenjia cia employment ũcio akaumĩra. Koguo mũcara ũrarĩ mũnene ũgathiĩ na tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maroka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo labour market makoya mũndũ ũngĩ mũnini ũrarĩhwo rĩngĩ mũcara quarter ya mũndũ ũrarĩhagwo mirioni igĩrĩ kana mirioni ĩmwe na nuthu. Kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani FKE, mwaka-inĩ wa 2016 wĩ wika, andũ makĩria ma 10,000 nĩ morirwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra, gũkũ kambuni 20 ikĩhutio nĩ ũndũ ũyũ kumana na rĩera iritũ rĩa kĩwonjoria. Imwe cia kambuni iria cianĩrĩire kũbuta aruti acio a wĩra ica ikuhĩ nĩ hamwe na kambuni ya Portland Cement ĩgĩtanya kũbuta aruti wĩra 1,000, East African Breweries Limited aruti wĩra 100, Telcom Kenya aruti wĩra 500, bengi ya Stanbic aruti wĩra 250, bengi ya National Bank aruti wĩra 112, Kenya Meat Commission 118, Samia Africa aruti wĩra 600, Duka ya Uchumi 253, bengi ya Stanchart aruti wĩra 300 na mũthia bengi ya Sidian aruti wĩra 108. If the company has to survive, it's like if you have cancer. You know, if you have cancer on your one of your foot, sometimes the doctors advise you to cut the foot so that the rest of the body can survive. Koguo thirikari ĩthinge mĩanya ya counterfeit. Ĩngĩthinga mĩanya, ĩhane tax holiday, ĩcreate environment njega, ĩgũithie thitima, manufacturing nĩ yarũgama na president nĩ agatiga legacy thaka mũno. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.